Wendia wa mbaki wahota gukorwo nduri ngumo matauni-ini maingi, no kuri onjoria marathukuma na thuguri ino makiendia mbaki barabara-ini imwe tauni-ini ya Nyeri. Korire endia a mbaki mari mihango-ini yao ya o muthenya makionania umenyeri munene makihorania mirigo ya mbaki na kuoha rutundu rwa mbaki. Charles Kifoi ni umwe wa onjoria a mbaki na arutite biacara ino kwa ihinda ria miaka 44. Kuringana uria ndanyitire wira na guthoma ni thomete, no kuringana uria ndanageria mawira na maria ndutite ndanaiga nduka ngaiga mari raithi, no gutire wira ungiringana na uyu. Hakuhe na Kifoi niho mathaa muthoni endagiria mbaki. Miaka-ini 10 iria akoretwo thuguri-ini ino ndari wira ungi otiga wa kwendia mbaki. Njokaga haha kiroko kuri hindi gugukorwo kwina wira na kuri hindi gugukorwo gutari. Otherwise reke tuge gutire mundu ndagagia kuria. Maugete wira uyu umakenagia makiria tondu nduri waingirirwo ni turia neme tondu maguraga mbaki imwe kwa imwe kuma kuri arimi miena ya uthaya kana kieni. Tukoragwo turi huru sellers, tudiraga na andu a matuka a miena. Customer citu ni andu akuru. Kaingĩ na twendagia rĩrĩa atimi ya kuru maroka kugira mbeca cia kuru tondu nirio magikoragwo na mbeca. Ota biacara ingĩ wendia wa mbaki ndwagaga miambato na mihinga rimwe na rimwe. Mathina mau ni maingĩ tondu akorwo ni magotota maya tugĩraga Kirinyaga tondu gũkũ gũtirĩ na atui, korwo ni mbaki teno ndionekaga ni yagaga igakorwo rĩngĩ na goro tondu ti arĩmi ti aingĩ. Kĩhandagwo kuma mweri-inĩ wa 10 na riu kuma mweri wa 10 gutiaurire. Riu koguo customer aingi aitu arimi matiahandire mbaki tondu kuria mahurire ni omire. Riu koguo twina shortage ya mbaki na nikio yumite ciringi 150 igathii nginya ciringi 200 nginya 250. Mbaki yohetwo rutundu no wicirie mbaki no mbaki, no endia na aguri ni moe utiganu wa mithemba ya mbaki na thogora wayo. Mbaki ni kuri gacuru, ni kuri nyagacuri, ni kuri kibogo na nyagikuyu. Riu koguo o uguo mbaki icio uraigwa ihana noguo ire different mirurire. Tondu ta gacuru niyo mbaki ire koragwo ri quality. Magura mbaki iyo mamiumithagia ta uu igatuika kiraiko na ingi makahura na ndiri ikahinya ta uu. Ni kiraiko nayo eno ni mbaki. Indo igiri iria irehagira athuri aya na atumia aya gia kuria na makauga ni makenagira wira wao tondu ni monaga umithio. Handu-ini ha Inooro TV de county-ini ya Nyeri njitagwo Martin Munene.